Rwĩmbo rwa gũthing'ĩrĩria mũingĩ kũnyita mbaru thirikari ya President William Ruto no rũthiĩte na mbere na gũkunywo nĩ atongoria matũra-inĩ kũrĩa mũmbunge Gathoni wa Mũcomba augĩte mũingĩ wa Kĩrĩma wathurire thirikari ĩno nĩguo ĩmarutire wĩra. Arauga ũnyiti mbaru wake wa thirikari ya Kenya Kwanza nĩ wambĩtie kuonania ũthii wa na mbere matũra-inĩ ma gĩcigo gĩa Gĩthũngũri. Aiguĩrwo mũno anake taya mathiĩte Kasarani makarithio raini kũu maihũrĩte kũu maraheagwo mũndũ ngiri 22 gũtirĩ ona ũmwe ũroimĩte gũkũ gwitũ. Ndoria ndĩrerwo atĩ nĩ tondũ nĩ ndathire opposition tũgĩthurana nĩ tuwe opposition. Rĩu mbeca cianyu cia anake ndĩrenda kũgĩra kuma kwĩ William Samoei Ruto ndĩmũrehere mũndũwe. Yes, wacheni niende nichukue mali niwaletee. Ndĩmoria kĩũria tondũ PS ũyũ nĩ ũkana nĩ wa Nyĩrĩ ũyũ nĩ wa Nyĩrĩ nĩ mũkũigua ũrĩa aragia mũndũ wa na nĩ kĩbĩstĩ gĩakwa nĩ mũrata wakwa. Ndĩmoria kĩũria tondũ nĩ ahanda itingĩ harĩa na nĩ ũkana roria ihũrĩte itingĩ rĩ 2027 nĩ agoka gũkuua itingĩ acokie kwao nĩ amateithĩka na tondũ nĩ mũrakĩirwo rami haha kĩgumo rĩ ĩrĩa mũronaga ndĩna matikitoko ngĩthiĩ ũguo rĩ nĩ mũranyonire na matikitoko hĩndĩ ĩyo mũranyonaga ngĩkogwo nĩ rami ndĩrarangaga njerũ ya Wanga. William Ruto 2027 nĩ agoka gũkũ tware kwao na nĩkĩ ma emotions na ma feeling gũkũ mahĩũrĩte ũguo. Mwena-inĩ wake mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa hinya ũrĩa ũhũthĩkaga Alex Wachira nĩ atũgĩrĩtie thirikari akiuga nĩ hotete gũkinyanĩria tabarĩra kĩhĩri gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na makĩria ũtambia wa thitima mĩciĩ-inĩ. Matagĩire thitima Moi agĩathana nĩguo kana tiguo. Andũ matagĩire thitima hĩndĩ ya Kibaki nĩguo kana tiguo. Andũ matanagĩa thitima hĩndĩ ya Uhuru wa Kenyatta nĩguo kana tiguo. Andũ arĩa tũrekĩrĩra thitima nĩ andũ 93,000 gũkũ Kĩrĩma. 93,000 households iria iturekera kĩ thitima. Twina William Samoei Ruto na nĩ otugaga ĩganagwo iria yakate na nĩ hakinyĩte andũ aitũ haha nĩ hakinyĩte harĩa twĩragwo he hĩndĩ ya itherũ na kahĩndĩ kĩ. Wachira nĩ orĩtie mũingĩ kwaria na mũgambo ũmwe nĩguo gĩcigo gĩkĩ gĩkahota gũkayũkia gĩturwa kĩa president atarĩ ngayũkano. Mĩario ĩno yũkĩte o rĩrĩ atongoria a mũng'ethanĩro makoretwo makĩnyũrũria atongoria a Mount Kenya arĩa nĩ anyiti mbaru thirikari ya President William Ruto. Njĩra karĩa kahũthũ ka mũgĩkũyũ gũcoka presidency mwaka wa 2032 nĩ kwamba gũtigĩrĩra William Samoei Ruto nĩoya gĩtĩ mwaka wa 2027 nĩgetha tũcoke nyũmba tũrĩ andũ a Gĩkũyũ a Meru na Embu. Twĩna wa Mũcomba ũyũ twĩna Gemani Icũng'wa twĩna Kindiki twĩna tũrute mũndũ kĩ ũmwe nĩkũtwanyitana tũrute mũndũ ũmwe tuge tũthiĩ kwĩ kanitha mere ithikĩrĩriai nĩ tũramũhere 10 nĩguo kana tiguo nĩ kahinda kanyu wa gũcokia guo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Gĩtuamba gĩcigo mbunge gĩa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ.